Leto alia kwa jeta kwa dagitale Thinguri Warwathe. Na niede mutongoria wa huria biashara theini wa bururi uyu kia kiama gitagwo Chamber of Business sector in Kenya. Na ndirenda kugatiriri ni tugathii mushamanio ria wetetwo wa Limuru 3 mushamanio ria wetetwo wa tongoria Mount Kenya. Na ndirenda kugati turacamania tondu ithu ya huria biashara a Mount Kenya unoko jaragiriria bururi wothe. Mount Kenya is part of Kenya. And then I go to the new Mount Kenya. A whole year, Biashara, the Mahini Kate Mono, Neodo Adena, Waki do you with all the Tima, Neodo Adena, Wafarafara, Neodo Adena, or taxes, Najuga, Biashara Shitoshia Kahua, Biashara Shitoya Machani, Biashara Itoya Iria, Biashara Itoya, Kedue with all Mahua, now Biashara Shio the Shia Industries. Nego collapse, Ira collapse. Naira collapse. New do a high cost of doing business. Dogora munene wa kuhura biashara. Leo to digota kuhura biashara. Tototwabie kuhura biashara. Itoshito digota kwedia theini wa East Africa. Tototwadi go shidana na ndu mara mena ditima ya eraithi. Maguta mao mera ithi. Farafara ocia ociijaga. Twadi go shidana na ndu a Uganda, a Tanzania, a Rwanda, magatutoria. Tondu cost of production kana hi dogora wao wa kuruta indo icio. Turathi gucidana nao ma woneket mahotete gwiko guthondeka indo ciao na njira ira ithi ona theini wa kindu gwitwo world market tutigota gothi kwedia indo citu na nja to twathie kwedia indo icio itiri ona itiri hota kuona thogoro uri ithondeketwo na cio naguo tutigota kwedia nigetha chokie faida uguo ni kuga iganda nyingi ungirora theini wa Ruiru theini wa Thika theini wa Kiambu theini wa Limuru ngirora indo ta bata ni iraremwo ni gucindana na thi tondu thogora wa thitima especially thitima ni tuikite thogora munene muno farafara ungithie ungiingira bururi wa Kenya ni bururi wa marima bururi wa ndoro ona riu turona ukigia na mathina turagia na mathinya tondu farafara citu itikoretwo igithondekwo ona kindu gigwitwo mitaro itu ndikoretwo igithondekwo ani kirono na mbura ya ura no ginye twale andu tondu mai maragera farafara matingihota kugera mitaro ini tondu mitaro ni athikanire gutire mundu uroraga na kiu nikio kiratuma Kenya kugie na thina kugo turauga no ginya tunyitane na andu acio angi othe tugaba matari na nigetha twarie mundu wari orumwe na tuthikiririo na ndiraigua kwa andu marapinga marauga tutika tiagio ni kuma na Limuru na ndirenda kuga atiriri andu mende kana matiende ni tukagoma na Limuru na tugakinya tene na nigetha tuthie to make a Limuru declaration tuge uria tukwenda gwika theini wa uhuri witu wa biashara na theini wa bururi witu na tuge tukwenda gwathwa atia bururi wa Kenya ni a democratic state na democracy ni kuga atiriri ati mundu agio ni gwathwa kuringana na uria arenda ndirenda kuga atiriri hinya wothe wa wathani theini wa katiba ya Kenya urauga ati hinya wothe uhetwo muingi na andu acio tukagomana ni ithuĩ muingi na no tuhuthire hinya ucio tugereirie kuri andu aria tuthurite ona kana ithuĩ enyewe na koguo tukwenda kugomana Limuru nigetha tutue itua kana tukwenda kuoya hinya ucio na nigetha tuge kuma riu tugage uria tukwenda gwathwo kana tukwenda guthiĩ na mbere gwĩtĩkĩria andu aria tuthurite mathiĩ na mbere gũtwĩra no ni tũrona atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa ithuĩ twe hinya na nigetha twanjie kuga uria tukwenda gwathwo gũtirĩ biacara irahũrĩka tondu andu ni mahinyĩrĩirio mũno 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 na mahinyĩrĩirio ni thirikari tondu agoti nĩmo manene wathiĩ handu nyũmba kĩrĩa o handu hothe ũracamania neti ya igoti na tũtiregete kũrĩha igoti kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ tũkũrĩha igoti na ithuĩ twĩtĩkĩrio kũhũra biacara ũrĩa kwagĩrĩire koguo kĩu nĩkĩo tũrenda kuga atĩ tũgwĩtĩkĩrio tũgĩe na mũgambo nĩgetha twarĩrĩrie atĩ tuge atĩ there is